Nĩ mwĩhoko wakwa no ũthiĩte na mbere na kwĩrorera Kĩheo Television ĩrĩ kwĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Mahinda mangĩ mega tũranyitanĩra nĩ ũndũ wa mohoro ma Kĩheo kabirũ na njĩra itiranĩte nĩ ta ũrĩa tũkũharĩrĩirie. Ndirĩ wika, no ĩrĩ tũrateithania na memereke na njĩra ya ciĩko. Etagwo Naomi Matho, niĩ njĩtagwo Francis Wairũra. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ ya IEBC nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩkiuga atĩ ndĩgũkorwo ĩkĩongerera kamweke kana mahinda harĩ akenya arĩa mategũkorwo meyandĩkithĩtie ta aikia a kura. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ kamishna wa kamĩtĩ ĩno na nĩwe Hassan Nur akĩaria arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru, kũrĩa ongereire na kuga atĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa aikia a kura kaunti-inĩ ya Meru nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia. We are moving closer there. Our target is about 80, over 8, slightly over 80,000 voters, new voters that we target to capture in this season, in this county. We've done 47.8, I mean 47,800 there. That's about 54.3%. It's not yet there where we wanted, and I think the remaining 7 days will be very critical for us to push these figures slightly higher so that every Kenyan is given an opportunity to vote for his leaders as and when we organize the elections next year, 2027. We are not given extra time. The 7 days are there. Kenyans have an opportunity within these 7 days to register themselves. We have brought kits very close, registration centers very close to them. They are being done in constituency offices, they are being done at Huduma centers. So an opportunity has been availed for everybody. I'm appealing to the people of Meru County to come out and register in large numbers these few days remaining so that they can meet their targets. Hatukosi changamoto hapa na pale. Mojawapo ni kuwa kuna wale walijiandikisha kuchukua vitambulisho. Tunapata hizo vitambulisho bado zingine hazijafika. Hilo ni tatizo kubwa sana kwa wale ambao wanategemea hizi siku 7 zinabaki, lakini pia kuna zile vitambulisho ambazo zimelala kwa NRB, kwa watu wa vitambulisho ambazo vijana hawajakuja kuchukua. Tungewahimiza waweze kuja wachukue na waweze kujiandikisha. Wakati huu tumetoa zile kiosks zikiwa zimefunguliwa. Pahali popote utakapoweza kupatana na hiyo kit unaweza jiregister. Changamoto ingine imekuwa ambayo iko Kenya yote ni kama mvua. Najua kule Igembe North na Tigania East kumekuwa na changamoto ya insecurity kidogo kidogo, lakini watu wetu wa security wameweza kutuhakikishia ya kwamba wako mashinani na kila kitu inaangaliwa vizuri. Kwa hivyo hatufai kuwa na wasiwasi, tujitokeze na tujisajili. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mona mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu thirikari ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩkiuga atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mĩbango kana mĩtambo ya kĩrĩu na nĩguo gũkorwo ĩgĩkũrana mbeũ njĩthĩ arĩa makinyanĩirie ikĩro iria irabatarania. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩwe Geoffrey Ruku akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa irio cia kana indo cia ũteithio ũndũ ũmwe na irio kaunti-inĩ kana kũrĩa mwena ũrĩa wa Ikamba-inĩ, kũrĩa hothiĩte na mbere na gũkorwo agĩũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na nĩ ũndũ wa gũkorwo atiganĩirie mũingĩ wa Ikamba-inĩ. Wazazi wetu, tafadhali, wakati tumeona kuna project ya serikali, tuache watoto wetu wa apply. Na nyinyi mayouth, mayouths wengi hapa ambao mimi nawaona hapa, my age mates, tafadhali, wakati mumeona kitu imeadvertisiwa na serikali, tuweze kuparticipate ndio watoto wetu wafaidike. Nyota project huku kwetu imeisaidia vijana 70 kila ward. Kondo nyumbani, na kulingana na maono yangu kuhusiana na mambo na venye mheshimiwa amesema, mi naona hii itasaidia sana kwa sababu wapo watu wengi ama wanarika wengi ambao wamekaa nyumbani ambao hawawezi wakapata hiyo opportunity ya kazi, maana yani ukicompare, yani unapata like hawezi fikia hicho kiwango. Vile vile niseme kama waziri wa public service, a time has come where we are going to ensure as a government meritocracy is the only thing for our young people to get employed in public institution, whether in parastatals, whether in public service or any other government agency. Hakuna haja ya kijana ambaye amehitimu kwenda kwa mbunge wake kutafuta sijui nani mkubwa ili aende aongee na fulani fulani na fulani fulani ili apate kazi. Tutahakikisha kwamba tunaweka teknolojia ya recruitment ili ambao ukiweka makaratasi yako ukijibu maswali kutajulikana ni nani ambaye anaweza ile kazi ambao inahitajika na serikali ama na shirika ya serikali. Kwa hivyo jameni, meritocracy ndiyo ile kitu rais wa jamhuri anasema ionekane katika serikali yake. Kwa hivyo pale Public Service Commission tutahakikisha kwamba mitambo, teknolojia imewekwa pale. Na tugitigana na icio riu tuhiuke kinyagia kuria kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Arutani aria mari rungu rwa mubango wa Junior Secondary School na aria matandikitwo mawira ma gutura ni thirikari guku ni kaunti-ini ya Tharaka Nithi ni mathiite na mbere na gukorwo makiruta mukana wa gukorwo makiiga mĩro kuma kiumia twerekeire riria mathukuru magakorwo makihingurwo hari tamu ya keri. Mwandĩki wa mohoro wa Irimũ wa Wanjiru niwe wina riboti ĩno kĩhinyio. Arutani a junior secondary maronekana nginya riu matire maraiganira kionereria kiega kia ati mateta mao matire maraheo gutu na gwetherwo kihonia. Arutani aya a Tharaka Nithi marauga matigathie wira kiumia giukite angikorwo arutani aria mahetwo internship matigukorwo mahetwo marua ma kumandika biu. Makeria na andiki a mohoro mari Chuka matongoretio ni kiama gia KUPPET maugite ni matungatite kwa ihinda iraya na magakorwo makiruta wira ta uria urarutwo ni arutani aria mandikitwo no hatiri kihoto. This is an illegality. It is against the international labor laws. It is also against the laws of the land as per the previous judgment in the Court of Appeal. And therefore we are joining the other teachers in this country to say that the intern teachers must be confirmed. Good. Yes. KUPPET power. Power. KUPPET power. Power. Harĩ ciĩgiĩ mũbango wa ũrigiti wa SHA marauga nĩ thĩna ũngĩ arutani mathiĩte na mbere na kũng'etherwo nĩguo kũrĩa morĩtie ũhoro gwetherwo kĩhonia mbere ya macokete wĩra. Kitu pekee wanaelewa ni kelele. They don't follow the court orders. So on 27 hii mwaka February, court ilisema ya kuwa internship ni illegal. Yes. Ilihakikisha kuwa ni illegal, unconstitutional, null and void. So kwa hivyo tunaambia serikali nini? Sheria sio nini? Mtalo. Sheria sio nini? Mtalo. Sheria sio mtalo irukwe sawa sawa. So on the same thing, TSC haina mandate ya kuajili walimu qualifying teachers as interns, si ndio? Yes. So in that case tunasema nini? Confirmation? Power. Confirmation. Tunasema sasa tunataka tupewe ile medical cover ambayo inafaa walimu. Hao walimu wamechoka kutumia mitishamba. Riu marenda thirikari gutia itua ria igoti ria kwandika arutani aria mari internship. Ile service ya afya ambayo wanahitajika. Ukienda hospitali saa hizi unaambiwa kwa siku moja mwalimu anafaa kutumia 1200. Kwani ni Pampers tunanunua? Hakuna. Hawa walimu tunasema kuanzia Monday tarehe 27. Kama mambo ya afya ya walimu haitakuwa imezingatiwa na ikarekebishwa, hatukanyangi shuleni. Handũ-inĩ ha Kĩheo TV njĩtagwo Irimũ wa Wanjiru. Nĩ ngatho Wairimu wa Wanjiru nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere kuona atĩ andũ aingĩ kaunti-inĩ ya Bungoma marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka kumana na ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Rĩu ikundi cia atumia nĩ ciĩyumĩrĩtie na gũkorwo ikĩũria atongoria makorwo makĩribariba na gũtigĩrĩra atĩ thĩna ũyũ nĩ wakorwo ũgĩetherwo kĩhonia kĩa naihenya. Kũringana na atumia aya marauga atĩ maita maingĩ nĩ rĩrĩa mũingĩ wa kaunti ĩno ũtarona ona irio cia kũrĩa. Tangu tuanze Malambisia imetusaidia kuondoa umaskini ama kupunguza umaskini kwa sababu tuko na biashara. Kuna wamama hawakuwa na biashara. Lakini wakati tulianza kuweka hiyo shilingi 20 20 20 20, ikafika kiwango fulani tukaanza kukopeshana. Wakikukopesha unaweka kwa a small business, ambapo hiyo small business imetuwezesha kulipa indicator yetu, ambapo hiyo indicator ndiyo inatusaidia kujengeana manyumba, kununuliana vifaa vya nyumba, kununuliana ng'ombe, kusomesha watoto. Hawa viongozi kama Didmus wanapokuja vile wanakuja hivi, tunaona area zetu zinaendelea vizuri. Maana hapo nyuma tumekuwa tu hapa, nimekaa tu kama kana kwamba hata barabara hazipiti, mambo mazuri hayaonekani, lakini tunapowaona wanakuja kwa area hivi, tunaona ya kwamba sisi pia tunaendelea, tutaendelea kama watu wengine. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba wasikuje tu leo hivi, wakuje na waendelee kukuja, maana watakapoendelea kukuja maeneo haya yataendelea na itabadilika kama maeneo yingine. Nataka tushukuru kwa sababu wamama, kwa sababu ya kukuja pamoja kwa ajili ya hii vyama, hasa hii chama cha Marambisia pamoja na vyama vingine. Tumeanza kuona maendeleo inaendelea mahali hapa, tumeona mahema imeonekana, tumeanza kuona hata sasa vitu vingine wamama wamejiweka katika biashara. Mimi kama mzee ninafurahia kwa ajili ya hiyo kazi. Nashukuru hata serikali yetu kwa ajili ya hiyo mambo, vile wameingia ndani na kukumbuka hawa watu wanyonge, especially wamama. Tunaomba ya kwamba hata vijana pia wawaangalie, na wanapoangalia vijana na wamama, tutakuwa tunaona ya kwamba tunapunguza umasikini na tunaanza kuona ya kwamba maendeleo katika area itaonekana. Mimi nikiwa gavana ya Bungoma nitalete pesa ya kusaidia wamama wajane ya kufanya biashara. Na mama mjane, according to my definition, mama mjane si tu yule mama ambaye mzee alikufa peke yake. Kuna wamama wengine wengi mzee ako hai lakini alipotea, akuja nyumbani ako kushuti. Wamama hao pia tuwakumbuke. Mwingine ako nyumbani, mzee ako lakini nyumbani hafiki, anaonekania tu kwa soko, nyumbani hafiki. Mwenye kwenda kupalilia mahindi ya watu apate pesa ndio watoto wakule ni mama. Na thutha wa kwamũkĩra riboti ĩyo tũkwamba gwĩkirĩrwo hanini na nĩ tũracokereria. Naam, karibu nĩ twacokereria harĩ ikĩrĩka rĩa kerĩ na rĩa mũthia. Makĩria ma aikari 500 mwena wa Kapkonoin Kiropket kaunti-inĩ ya Nandi nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo matabanĩtie mũrũrũngano makiuga ciigana nĩ ciigana. Kũringana na aikari aya, mathiĩte na mbere na gũkorwo makiuga atĩ kũrĩ na barabara ĩthondeketwo na ĩno yerekeire nginyagia mũciĩ-inĩ kana mĩciĩ-inĩ ya Itang'a, o rĩrĩa o matigĩtwo magĩtangĩka, makoiga atĩ kwa ihinda rĩrĩ marenda matige gũthutũkanio na thirikari ĩkorwo ĩkĩmeciria. Inje wakati inaponyesha hakuna mahali unaweza pita. Hata unapoangalia kwa wakati huu, gari ikikutana na mtu hakuna mahali unaingia, na ni mwanadamu na gari. So kile kitu tunalilia hapa ni kwamba hii njia iweze kufunguliwa, na sisi kama wakaji wa hapa tumekubali. Serikali haina pesa, so what we want is just to send a surveyor so that surveyor atupimie njia, na kisha pima we take the necessary action. Kwa hivyo tunataka haki ya raia, tunataka barabara ipanuliwe. Si kwamba mtu alichenga joo ama kuna machani chai ambayo iko kwa barabara, na si shamba lako mzee. Utuachie shamba yetu, barabara ipanuliwe. Wakaaji wa hapa wapate kufika town ama kufika mahali wanaenda. The same day enye barua imetoka, simu zikakuja. Tukiwa na Madam Chief tumekaa hapo hivyo, masimu zimekuja za wanatreteniwa, wanaambiwa huyu jamaa amepita wapi mpaka hizi madocuments zote zimeenda through. Huyu jamaa amepita wapi? Hiyo barabara haiundwi. Sisi ndo ni wenye Nandi. Mimi nikauliza Madam Chief, Kwa nini ujamaa tuambie power belongs to the people? We are the persons who are being taxed for them to be in that office. Kwa nini mtu tumeenda to an extent tunatoa pesa yetu ya kuunda hii barabara, lakini yeye ameenda ameblock, ana block kama nani? Na riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Nandi nĩ yakorwo ĩgĩtwĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro marĩa tuma namo arĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 ndiuma wika no ĩndĩ tuma na memereke na njĩra ya ciĩko ĩtagwo Naomi Matho handũ-inĩ ha timu yothe ĩrĩa yakorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ mohoro maya nĩ magũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ngatho, niĩ njĩtagwo Francis Wairura. Good afternoon. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku.